uria wiyuritwo ni nyana kayuro ni uhoti na kirauga atiriri undu uria wothe mukahoya thini waritwa ria Jesu Kristo ni ni gawigia deiguru matwini mwathani akauga atiriri undu uria wothe mukahoya agacoka akauga atiriri thini wa ifuku ria Johana ikai thini wakwa na kio kiugo giakwa giikare thini wanyu na undu uria wothe mungihoya ri nie ni ngũhingia ũndũ ũrĩa wothe mũngĩhoya ũguo nĩ tũrabatara tũthaithe ngai through Jesus Christ nĩ tũrabatara tũthaithe Jehova ngai through rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩgetha maũndũ marĩa matũritũhĩire macenjie na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩ nĩ tũrĩ na rekondi ya ũrĩa Jehova ekaga nĩ tũrĩ na rekondi ya ũrĩa Jehova aneka nĩ tũrĩ na rekondi ya Jesu Kristo rĩrĩa okire andũ ahingũrire maitho nĩ tũrĩ na rekondi ya cionje ciĩtwarire nĩ tũrĩ na rekondi ya mũtumia ta ũrĩa watũraga uraga njeri no rĩrĩa ehokire rĩtwa rĩa Jesu na akĩhunjia gĩcũrĩ gĩake rĩ no kũhona ahonire nĩ tũrĩ na rekondi ya mũndũ mũthuri ta ũrĩa wathiĩte kwĩ Jesu mwana wake e mũrwaru na rĩrĩa akinyire kwĩ Jesu rĩrĩa amũkaire amwĩrire just uga kiugo kĩmwe na ndungata yakwa nĩ kũhona nĩ tũrĩ na rekondi ta ya mũndũ ũgwĩtwo ũwarĩ mũnene wa thigari rĩrĩa athire nake kwĩ Jesu agĩkaĩra Jesu nĩ tondũ wa mwana wake etagwo Jairo rĩrĩa kaire Jesu mwana wake no kũhona ahonire nĩ tũrĩ na rekondi ya Jesu akĩriũkania twĩ na rekondi ũguo nĩ tũĩ Jesu ũrĩa tũhoyaga ti Jesu kaũndũ ti Jesu o ũguo nĩ Ngai wĩna hinya na wĩna ũhoti na njuge atĩrĩrĩ Njeri ona andũ arĩa manageria kũhũrana na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai matitũraga second marĩkagĩrĩria na kuga nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ nĩ ma he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩa wa history watuĩte matua atĩ nĩ ekwandĩka Bibilia ya kũbinga Bibilia ĩno ĩngĩ no kũgũtuĩkaga atĩrĩrĩ rĩrĩa athiaga na mbere rĩ ona atanakinyia gatagatĩ amenyire kwĩ Ngai na akĩhonoka Njeri nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno ona makoretwo makĩbinga ũhoro ũyũ mwega nĩ tũrĩ na mũndũ ta Sauru anyitaga nginya andũ a Ngai akamoraga anyitaga nginya andũ a Ngai akamaikia korokoro arĩ na authority nene mũno gwĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kwa ihinda rĩu no mũndũ ũgwĩtwo Sauru rĩ rĩrĩa tũnganĩra Jesu Kristo rĩ nĩwe watuĩkire mũhunjia ũrĩa mũnene na nĩwe wahingũrire makanitha marĩa manene mũno na nĩwe warĩtie maũndũ marĩa maingĩ na akandĩka mabuku maingĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia marĩa matũteithagia ũmũthĩ ona gũtwarana kana kũmenya Ngai na no mũtwaragĩria andũ a Ngai nĩgetha mamenye ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka na no mũtwagwĩta Njeri tũuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korintho Paulo akĩaria ũhoro wa thiomi rĩ nĩaugire ingĩthiũmwo nĩ mũnabii nĩ irabatara gũtaũrwo nao matigakĩrĩ atatũ nacio message icio ikorwo igĩka atĩa igĩtwarana ũguo rĩ kiugo kĩa Ngai no kĩo gĩtũteithia Njeri na kũmenya kiugo kĩa Ngai nokuo kũrĩtũteithia kũingĩra mahoya-inĩ tondũ rĩrĩ nĩ tũrona Jabesu nĩ marĩ na mũtũrĩre mũritũ atũngirio nĩ nyina injeri nĩ kũrĩ atumia magekaga ciana ciao nĩ kũrĩ na athuri magekaga ciana ciao na kũgeka rĩ nĩ kuga kũruma nĩ kũrĩ na andũ maragia ciugo itarĩ njega nĩ ũndũ wa ciana ciao na mariganĩirwo mena power and authority andũ a mena hinya mũnene mũno na njĩre andũ a Ngai atĩrĩ mũtikae kũmatharau mũtikae kũhũthia ciugo iria manaria nĩ tondũ ciugo ici no itake place kana no cioe handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ithũkie maũndũ maingĩ mũno ũguo ũndũ ũrĩa tũrabatara rĩ fast mũndũ ũgwĩtwo Jabesu nĩ athuthuririe nĩgetha amenye atĩrĩ gĩthĩna gĩkĩ gĩakwa kiumĩte kũ akĩmenya thaniĩ rĩ tondũ ndamenya gĩthĩna gĩakwa kũrĩa kiumĩte rĩ ngwerekera Ngai ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ itanagĩa nda ya mami rĩ ũyũ wanjia aranjĩta ruo rĩ we nĩ anjũĩ na rĩkĩ ndĩmũrongorie amenyithie atĩrĩrĩ we abangĩte mũtũrĩre wakwa atĩa arabu Jabesu nĩ amenyete Ngai ũyũ nĩ mũrathimani nĩ amenyete Ngai ũyũ nĩ aramagĩria mũndũ mĩhaka ũguo nĩ kuga nĩ atheremagia mũndũ nĩ amenyete atĩrĩ angĩcoka atheremie rĩ Ngai ũyũ no agitĩre kĩrĩa aheana
Kogu wa kimwira wale kia kunye kira maudumasi yomo veri. Dukae guwitikira wakogu wa kukwere igururi ya kwa. Nikenda dikanae kuwana uru. Todore kegwire jeri. Zino ya tuwina kuwamunga nyawomuzi. Niyati adoigere ya marazi netuwa ne gai. Ne maumire gai ini. Kogu hili ya saitani yoka kuwa taki kirazimo kiri ya kanariri ya zoya umirari. Gotiri modu wako matetera. No. Jabesu ni amenye teatiriri. Gaya ginda zima na geje kira maudumaya raji kirari. Nigeza maudumaya mature muture ine wakwari. Nidirafa taragu wakogo wakego ture igururi ya kwa. Mm-hmm. Nidirafa tarogi teri. Nikuri adu maraji magwane gai makora. Mm-hmm. Ona nejoyo na ejeri we muira. Kuri adu onawana hoira kanida ine meze muno. Makara zimo ne gai makora. Nigua. Kuri adu mwana hoiza ni anaona zini wagu watani o flani. Kanara atamu wana korone nmwenao. Nuri ya mara zimo ne gai ginyagu watani loyo maka metinia. Mm-hmm. Ona zimo matige kuwela rege. Tone maki nyake wago. Mm-hmm. No jugi ya tiriri. Zone ukaga kuataki kiria kea netuwa negai. Mm-hmm. Hii egigo okari, nuga agukaira. Na kio siyo kahoyari, mm-hmm. Nyo eruo ruwa kurea umete. Nyo ehari ya kendo kiumete. Nigeza agenda idaga ya kamo zaida. Akimweraga muazani ririkana kurea watu rutire. Ririkana kurea rutete dugateno. Tuigwereza na dugaegu itikira tusoke hari ya tumete. Tue nado matari na rekodi ya kurea tumete jeri. Mm-hmm. Na aduwa siyo matingi otaku kaira agai mena ruo. Nitodo matioi. Kuri ya tumete na garameri ya tulete toki haki nyau. Yes. Matioi mehiga. Matioi kesa tuwana zie. Matioi maidoli tuwana rera. Oguwale dreda kuga atia. Niturafa tarago tori ya guatanero. Na aduwa gai. Mm-hmm. Kwa nanoturafa tarago tori ya guatano na gaiyo siyo razi managa. Mm-hmm. Todo. Kiri ya jiyote tuitetie na mahoya. Gitura jiyo ni mahoya. Mm-hmm. Na kigiaga mahoya. Nitamodo wa geteriera. Nigo kuwa kuwa kakana. Akatuwaru ICU. Mm-hmm. Gayu itu ni mwega. Amen. Hallelujah. Amen. Nitoko shoka. Mm-hmm. Kaidata li shoho. Jiri toku kaka kiri ya geteti yo ni mahoya. Gitura jiyo ni mahoya. Nima. Naririya modu atwika muhoi gai asoka arazimo kana gai asoka muhi gore la murago modu si asoka atiga mahoya. Mm-hmm. Kedo kiu nigi ukage katako na negezira gatodu gie tirio na mahoya kia gire negotorio ni mahoya noni kiaga mahoya. Mm-hmm. Na nikiono na ginya mesie meigiri ena madhena todu liya tuwaho yaga mesie ni tuwaho ire muno taruni yedirika na gageo ya mosie wakwa dazi ya ginya ire maine. Mhm. Ni datu ira dia gai muno na njira nene ka ndethire gai na njira munene muno nigetha hae muci. Mhm. Tonda bataraga jeri gai age kae muci ri dikana remo ni gutungata gai tondu ni donete andu magiaga mici makaremo ni gutungata gai. Mhm. Na ni datu gataga gai muno ndi mwanake na ngoro yakwa ni endete gai kuma tene. Mhm. Uguo ri muci wakwa ri ndawitirie na mahoya. Mhm. Maudu maigi umuthi udena mojeri ili demetetie na mahoya. Muture wa kwa nengezo sejie, okinyagu okinyete, okinyete yone mahoya. Ugu, mm-hmm. Otore mwini umu ugaga nehinya wa mahoya. Nijeri nehinya wa mahoya. Ugu, nejoe ulea drera adwa gai ya tiriri. Mahoya ni masejagi ya maudu. Mm-hmm. Na momare kia kuge sejia maudu ni, mudu edaga kuturo mahoya ini. Todo mahoya no maturagi ya maudu masio masejia. Mm-hmm. Na nikioro na muda nyo wamuvi, kuina ado igimono, mare ya razime, mare na maweina mega, mare na maudu mega, noni uduwa mihango, mm-hmm. Makiaga taimu yao nangai. Na juga kakutiri kidu kikora uweke uri woko uzi, kakure mwone kuifaga. Mm-hmm. Todu muduwa gire mwone kuifaga, uge ya tenegai yogo kufaga, niyo kuwa na uru. Yes. Nye desi iragia no hote kwefaga ai. Mm-hmm. Na gikora nidirare mwone kwefaga mahoya. Na nidirare mwone kwefaga na maudo makwa. Geri gire ma muno muno. Yes. Ye, na migoda goku na korea gire ma gire ma. No dure ya wama kiriere. Ni ati hehe de gaya fatalire ya keja gare ya goraga. Mm-hmm. Age uka kojeza agorile mugoda. Mm-hmm. Na da gorile geka korea da fatalire tegu koro geka. Mm-hmm. Inura menya ni muthenya uyu ngigithie kugetha ndakorire mundu urokire aragetha bebe ciothe na aramunya mboco ndakorire mugunda wikiharo wewe umire na kurima ni ndaumire na kurima ngayani ukagugwetha kiriaga akora gigutigithukanitie nake no ukiheria gakiheria
Tondu we ni we Ngai akoragwo na bata nawe ti indo icio ukoragwo nacio ti arata acio ukoragwo nao ona njĩrire kenjuge ti mũthuri kana mũtumia.